Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa 1 gatigaria ndagĩka 27. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, nĩ mũthenya wa mbere wa mweri wa July. Happy new month, ũrogĩa na mweri mwerũ mwega wa kĩrathimo. Na tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, habeas corpus. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ũyũ nĩ watho ũrĩa ũrutagwo nĩ igoti, na watho ũyũ ugaga mwĩrĩ kana mũndũ aneanwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ kũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ aroneka nĩ anyitĩtwo nĩ thirikari, no mũndũ ũyũ ndaraneanwo, ndarakinyio igoti-inĩ, mwĩrĩ wake ndũramenyekana kana mũndũ ũyũ akĩrĩ o muoyo kana nĩ akuĩte. Igoti rĩrutaga watho ũyũ wa kuga mũndũ ũyũ aneanwo arĩ mũkuũ kana akĩrĩ muoyo. Nĩ kũrĩ famĩlĩ ĩteng'erete igoti-inĩ gũgĩkorwo makiuga mũndũ wao nĩ anyitirwo mĩgwate, na kũmendera anyitirwo mĩgwate mathiũrũrũkĩte kũndũ guothe makĩmwetha matimuonete. Rĩu igoti rĩraruta order ĩno kũrĩ Inspector General wa borithi, arerirwo aneane mũndũ ũyũ e muoyo kana akĩrĩ mũkuũ. Rũgano rwa page 1, ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, rogue officials to pay for abuses. Ngathĩti ĩyo rĩratarĩria abithaa aganu, abithaa aregenyũku a gĩthirikari rĩu nĩo marĩkuaga mũrigo wa marĩhi hĩndĩ ĩrĩa makorwo magĩka maũndũ ta maya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũnina impunity ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Nĩ tũkoretwo tũkĩona borithi magĩka maũndũ me magigi, gũtharĩkĩra andũ na rĩngĩ kũraga andũ, no rĩu ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũndũ ũyũ. Neno nĩ order nayo ĩrarutĩtwo igoti-inĩ atĩ abithaa mwaganu, abithaa mũregenyũku, ona nĩ kuga ona mũborithi ũrĩa ũngĩoneka ndahũthĩrĩire kĩhoto na kana ndarũmĩrĩire watho akĩgera mũndũ ngero, acio nĩo marĩkua mũrigo ũcio mbere. Mũrigo ũyũ maraikagĩria arĩhi a bũrũri wa Kenya a igoti. Ũkaigua atĩ angĩkorwo mũndũ nĩ arĩhwo mbeca nĩ ũndũ wa waganu wa gĩthirikari, ũcio nĩ mũrigo ũrakuagwo nĩ thirikari, no we wĩ abithaa ũrĩkuithagio mũrigo ũyũ wĩ mũndũ kĩũmbe. Rũgano rũu nĩ rũratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily nayo ĩraiga fresh abductions cast a shadow over Ruto's presidency. Ngathĩti ĩno ĩraiga maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate nĩ mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũka na nĩ gĩkĩrĩte thirikari na wathani wa President William Ruto maroro. Maũndũ maya president akĩingĩra oigĩte matigekĩka, no rĩu maũndũ maya nĩ macokete na magacoka na njĩra nene. Maũndũ maya nĩ kuoneka maroneka makĩhĩrĩria. Thaa ici ũguo kwĩna andũ marakaya tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa andũ aya manyitirwo mĩgwate, andũ acio matirĩ monekana. Maũndũ macio mothe nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Rĩu igoti inene nĩ rĩathĩte Inspector General wa borithi aneane ũmwe wa andũ arĩa manyitirwo mĩgwate na akerwo amũrute e muoyo kana ona agĩkuĩte. Ũhoro wa ũnyitani wa mĩgwate nĩ ũcokete na njĩra nene mũno, na gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩramakia andũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nao arĩa manyitĩtwo mũgwate nao magacoka kũrekererio nĩ moimĩrĩte gũkorwo magĩtarĩria ũhoro wa mĩnyamarĩko mĩũru na ũnyamũ mũnene ũrĩa makoretwo magĩtũngio. Aya nĩ andũ magereirio ngero nene mũno, na nĩ iratarĩrio imwe nĩ ngathĩti ĩno. Andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate othe nĩ maratarĩrio ũrĩa makoretwo makĩhithũkĩrwo me barabara-inĩ, angĩ makarutwo mawĩra-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Othe nĩ maroiga makoretwo magĩkĩrwo ngari-inĩ, ona angĩ magekĩrwo ngari-inĩ itarĩ na namba, magatwarwo nyũmba cia thiri mohetwo maitho, na magacoka magekĩrwo mabengo, magacoka magekwo maũndũ ma ũnyamũ. Na rĩu tũrĩ o hau, ng'ano iria itũire iheanagwo nĩ abithaa a gĩthirikari iria ikoragwo ihana tarĩ ng'ano cia marimũ nĩ icokete mara. Borithi makoiga matiũĩ nĩ andũ arĩkũ maranyitana mĩgwate. Nĩ borithi maroigaga ũguo, matiũĩ ũhoro ũyũ wa ũnyitani wa mĩgwate, matiũĩ nĩ ũranyitana mĩgwate, na angĩkorwo wĩna ũira magakwĩra no ũthiĩ ũhũre riboti ĩno borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Mara ningĩ magacoka magoka magatwĩra ona andũ amwe ti mũndũ manyitĩte mĩgwate, andũ aya atĩ nĩ kwĩhitha mehithĩte. Ici nĩ ng'ano tũtũire twĩragwo tene, na ng'ano ici nĩ icokete, nocio tũrathiĩ na mbere na kũheo mũthenya wa ũmũthĩ atĩ gũtiũĩkaine nĩ aya maranyitana mĩgwate. Tũkerwo ona andũ amwe ti kũnyitwo manyitĩtwo mĩgwate, nĩ kwĩhitha mehithĩte. Ng'ano ihana tarĩ iria tweragwo cia marimũ. Na reke ngũhe ũhoro ũyũ wega ta ũrĩa ũratarĩirio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Kĩmako kĩa ũnyamũ na ũkora wa wĩkinaĩ, maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate, maũndũ maya nĩ macokete. No na kĩmako gĩkĩ gĩkĩrĩ o kuo, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthiĩte na mbere na gwĩkĩra andũ aingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya hahũ. Bamĩrĩ ĩmwe nayo nĩ gũcakaya ĩracakaya mwana wao ũrarathirwo hĩndĩ ĩno kũrakorirwo na mĩrũrũngano mĩerũ. Ĩno nĩ mĩrũrũngano ĩratabanĩtio ya kuga andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate makorwo makĩrekererio. Na kũratuĩka ũyũ nĩ mũrũrũngani ũrarathirwo barabara-inĩ ya Outer Ring Road gũkũ Nairobi, na rĩu nĩ kũmenyekete atĩ mũndũ ũyũ ũrahũrirwo rithathi na aracoka gũkua nĩ mũhũri wa biacara, na akoragwo akĩhũrĩra biacara yake Kĩamaiko. Ararathirwo mũtwe na aracokire gũkua hau hau. Andũ angĩ erĩ onao nĩ marathĩtwo na ngathĩti ĩno rĩgaya nĩ andũ me hatĩka-inĩ, nĩ andũ me handũ horu mũno. Ũmwe arathirwo gĩthũri, kũratuĩka ũyũ nĩ mũndũ wĩ hatĩka-inĩ thibitarĩ, na ũngĩ nake ararathirwo guoko. Na ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrutĩtwo nĩ Wanjirũ wa Njĩra, nĩ mũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ kũrĩa mwena wa Mathare. Maroigaga atĩ Kana ndeto iroiga atĩ andũ atatũ aya manyitirwo mĩgwate makorwo makĩrekererio. Nĩkĩo andũ mararũrũnganaga, maroiga nĩ kũrĩ andũ atatũ manyitĩtwo mĩgwate na mabatiĩ gũkorwo makĩrekererio, na nĩkĩo andũ aya marahũrirwo rithathi nĩ ũndũ wa kumĩra barabara-inĩ makiuga maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate nĩ mehereirie na arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrekererio. Ndeto nĩ iroiga atĩ andũ aya manyitirwo mĩgwate ihinda-inĩ rĩa ũtiganu wa thikũ 3. O mũndũ anyitagwo mĩgwate rita rĩake, na anyitagwo mĩgwate nĩ andũ monekaga wega nĩ abithaa a borithi. Andũ aya nĩ mathirwo nao, na kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate matirĩ monekana. Kuma manyitwo mĩgwate, ona gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa marĩ, gũtirĩ mũndũ ũĩ kana me muoyo kana nĩ marĩkĩtie gũkĩgerwo ngero ta ya gĩkuũ. Na bamĩrĩ cia andũ aya nĩ gũkaya irakaya kahinda-inĩ gaka, makĩrĩrĩra ciana ciao iria matoĩ kũrĩa irĩ. Aya nĩ andũ makoretwo na kĩeha, magĩthiũrũrũka kuma borithi ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ. Aya nĩ andũ makinyĩte handũ magathiĩ thibitarĩ, makaingĩra nginya mocerĩ, no gũkũ guothe matikoretwo makĩona ciana ciao. Na ihinda oro rĩu nĩ maitĩkĩte gũikia mathaithana ma kuga ciana ciao irekererio, na angĩkorwo nĩ kũnyitwo inyitĩtwo na he mahĩtia, mabatiĩ gũkorwo magĩtwarwo igoti-inĩ. Ũguo nĩguo watho wa bũrũri wa Kenya ugĩte, atĩ angĩkorwo nĩ wanyitwo na hena mahĩtia, mabatiĩ gũkorwo me ma thitango, ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtwarwo igoti-inĩ, ti kũigwo kũndũ gũtoĩkaine. Thikũ ya kerĩ, kũrĩa mwena wa Mathare, andũ mena mathũgũta nĩ maroimĩrĩte barabara-inĩ gũkorwo magĩtabania maandamano, na maya nĩ maandamano ma kuga andũ aya manyitĩtwo mĩgwate marekererio. Nĩkĩo andũ aya maroimĩrĩte mena marakarĩra, makahinga barabara ya Outer Ring na makahinga barabara ya Juja Road. Na hĩndĩ ĩno nĩguo andũ aya manocĩkire maroka marahũrwo marithathi nĩ borithi, na nĩguo ndatarĩria, bamĩrĩ ĩmwe ĩna gĩcakayo tondũ mũndũ ararathirwo mũtwe na aracoka gũkua hau hau mũthenya wa ira. Ndeto ĩno nĩ ĩragĩcokete gũthiĩ kũrĩa igoti-inĩ, na Inspector General wa borithi wĩtagwo Douglas Kanja nĩ aracokire arethwo arathwo aneane ũmwe wa arĩa manyitĩtwo mĩgwate, mũndũ wĩtagwo Abdulaziz Moru, na arerirwo nĩ igoti aneane mũndũ ũyũ arĩ muoyo ona kana akĩrĩ mũkuũ, na ĩno nĩyo ĩtagwo habeas corpus. Na kana Kanja angĩkorwo ndĩgwĩka ũguo arathwo nĩ igoti agĩtarĩrie, oige mũndũ ũyũ kũrĩa akĩrĩ. Koguo arerirwo aneane mũndũ ũyũ, amũneane muoyo kana arĩ mũkuũ, kana athiĩ wega atarĩrie kũrĩa mũndũ ũyũ akĩrĩ. Moru gũtuĩkaga arĩa mamũnyitire mĩgwate nĩ monekaga wega nĩ abithaa a borithi, na agĩtwo makĩria ma kiumia kĩmwe rĩu. Bamĩrĩ ya Abdulaziz Moru nĩyo ĩrathiĩte igoti-inĩ gũthaithana atĩ mũndũ wao nĩ abatiĩ gũkorwo akĩneanwo igoti-inĩ, na magĩcoka maragĩthikĩrĩrio nĩ igoti. Na gũkũ nĩ kũndũ marũgamĩrĩirwo igoti-inĩ nĩ MP wĩtagwo Babu Owino. Ndeto nĩ iroiga atĩ mũndũ ũyũ ndagweta wĩtagwo Abdulaziz Moru anyitirwo mĩgwate kũrĩ Juni 23, kĩndũ ta thaa 1:30 cia ũtukũ. Anyitirwo akĩinũka gwake kũrĩa, anyitirwo Juja Farm akĩinũka. Na kũratuĩka ũngĩ nake mũnyite mĩgwate nĩ mwanake ũretwo Maxwell Kĩarie. Ũyũ nake anyitirwo mĩgwate na anyitĩirwo mĩgwate kũrĩa mwena wa Mwĩhoko, Gĩthũrai, Kiambu County, kũrĩ Juni 20, na anyitirwo akĩinũka kwao. Kwao nĩ kũrĩa mwena wa Mathere. Nyina wake wĩtagwo Beatrice Wanjira aroiga atĩ ndarĩ akoma ona ndahotete gũkorwo akĩhota kũrĩa irio igakinya nda kuma hĩndĩ ĩrĩa mwana wake anyitirwo mĩgwate. Rĩu nĩ thikũ 10 ithirĩte na matiramenya mũndũ wao kũrĩa akĩrĩ. Nĩ aroiga ũrĩa mathiũrũrũkĩte kũndũ guothe magĩetha mwana wao na matiramuona, na agacoka agatarĩria kĩmako gĩake tondũ ndoĩ mwana wake kana nĩ ngero akĩgeretwo. Andũ a Mathare, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria, nĩ moĩ andũ aya wega, na nĩkĩo maroimĩrĩte barabara-inĩ mena matũkũ ya kuga andũ aya nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrekererio. Kĩarie nĩ arerwo atĩ nĩ mũyouth leader na nĩ mũndũ mwĩrutĩri, nĩ akoragwo akĩheana maũndũ-inĩ mothe ma mũingĩ. Ũyũ nake ũretwo Abdulaziz Moru nake arerwo nĩ mũndũ mũtana na mũndũ ũtũire wĩra-inĩ wa mũingĩ mĩaka mĩingĩ kũrĩa mwena wa Mathare. No borithi rĩu nĩ maroiga atĩ ũyũ nĩ mũndũ makoretwo mamũrĩkĩte kwa ihinda. DCI mwaka wa 2024, o kĩhinda kĩrĩa Gen Zs marahũkĩte na njĩra nene, nĩ macabithĩtie mbica ya mũndũ ũyũ wĩtagwo Moru. Hĩndĩ ĩyo nĩ moigĩte ũyũ nĩ atunyĩte ona kana akaiya mũcinga wa mũborithi. Koguo nĩ maroiga atĩ ũyũ nĩ mũndũ maramũrĩkaga. No ririkane no kũrathiĩ na mbere na kwĩrwo atĩ borithi matiramenya maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate ihinda-inĩ o rĩu. Thirikari nä ĩroneka ĩgĩthiĩ na mbere na kuga ndĩ ũhoro ũyũ wa ũnyitani wa mĩgwate. PS wa Interior wĩtagwo Raymond Omoro ona nĩ aroiga atĩ borithi tio mangĩgĩkorwo makĩruta wĩra wa ũnyitani wa mĩgwate. Koguo nĩ arageria kuga atĩ borithi mararuta wĩra ũyũ, na akoiga arĩa mena ũira wa ndeto ĩyo no mabatiĩ gũkorwo makĩruta ũira nĩgetha ũthuthuria ũkorwo ũgĩtabanio. Ona Omoro nĩ araiga ũhoro wa ũnyitani wa mĩgwate atĩ nĩ wathirire. Ũyũ nĩ ũhoro warĩ thirikari-inĩ ya kabere, na maũndũ maya mothe nĩ macokire gũthira. Na tũrĩ o hau, ndeto cia ũnyamũ na ngero na ngero nene iria andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate na maruo marĩa makoretwo makĩgererio, ici nĩ ndeto ciambĩrĩirie kumbũka wega, tondũ andũ amwe manyitĩtwo mĩgwate na magacoka kũrekererio, amwe nĩ marahota kwĩyaria, ona gũtuĩka amwe nĩ ũndũ wa kĩmako na ruo rũrĩa magereirio, aya amwe matirĩ mahota kwaria, no amwe nĩ makĩambĩrĩirie kwaria. Kwĩna pattern. Na nä pateni ĩmwe ĩroneka ĩgĩcokera ya andũ makanyitwo mĩgwate. Na nĩkĩo na kũroneka maya nĩ maũndũ maratabanio nĩ gĩkundi gĩthomeire gwĩka maũndũ maya. Pateni ĩratuonia gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩmwe kĩraruta wĩra ũyũ wothe, koguo andũ maranyitwo mĩgwate na njĩra ĩrathiĩ kũringana, na nĩkĩo kũroneka wĩra ũyũ ũratabanio nĩ gĩkundi kĩmwe, na aya nĩ andũ maroneka mena ujuzi wa kũruta wĩra ũyũ. Andũ arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate na magacoka kũrekererio othe nĩ maroiga makoragwo magĩikio nyũmba hehu, nyũmba ĩna heho mũno, na ũgaikio kĩnyũmba wĩ wiki biũ, gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũrona kana mũndũ ũrahota kwaria nake, na ũkaigua gũtarĩ kana ũtarĩ waria na mũndũ kahinda gothe karĩa ũgũgĩkorwo wĩigĩtwo wĩ mĩgwate. Na kũratuĩka ona mũndũ nduonaga. Na gaka nĩ kaũndũ gagĩkoragwo gega gũgũthongomania meciria. Othe arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ maroiga atĩ matwaragwo nyũmba ĩrĩ kũndũ mũtitũ-inĩ, tondũ ndamwe nĩ makoretwo makĩaria makoiga atĩ hĩndĩ ĩyo maigĩtwo me mĩgwate nĩ maiguaga nyamũ ta hiti ikĩgamba, na nĩkĩo makoragwo makĩmenya maigĩtwo nyũmba ĩ kũndũ mũtitũ-inĩ. Na maita maingĩ kũratuĩka ĩno nyũmba ona wikĩtio kuo thĩinĩ ũkoragwo wohetwo mabĩngũ, koguo ona waikio kĩnyũmba gĩkĩ kĩhana thero kana waikio kanyũmba gaka kahana thero, ti atĩ ũgũikio ũkorwo moko ũrekereirio, wikagio no mohe moko no wohetwo mabĩngũ. Nyũmba ĩno nĩ kũratuĩka na hihi nĩ tuge ona ti nyũmba ĩmwe, koguo no tuge nyũmba ici nyingĩ kũratuĩka ici andũ mahithagwo irĩ kũndũ gũtarĩ na andũ, na andũ arĩa manahota gũcũthia ona nĩ moigaga wacũthĩrĩria nduonaga dalili ona ĩmwe ya mũndũ. Koguo ici nĩ nyũmba ci kũndũ keheri-inĩ, kũndũ gũtakoragwo na mĩhang'o o yothe ya andũ a kawaida, ũgatigwo gũkũ wĩ nyiki. Na kũratuĩka ona rĩngĩ ũgagĩkorwo wigĩtwo nduma-inĩ nene mũno. Irio, andũ othe arĩa manyitĩtwo mĩgwate maroiga atĩ matiheagwo irio, maheagwo o tũirio tũnini tu twa kũmaiga muoyo, na maita maingĩ maroiga atĩ maheagwo maboga matherũkĩtio oro ũguo, gĩkĩ nokĩo tu maheagwo, na maheagwo rita rĩmwe mũthenya. Gũtirĩ mĩrengeti, gũtirĩ gĩkondoro, wigagwo thimiti-inĩ hehu ũru mũno, na nĩkĩo andũ aingĩ ona marĩkia kũnyitwo mĩgwate, marĩkia kũrekererio, andũ aya moimaga mena mathĩna, ona angĩ magagĩkorwo mena mathĩna ma mwĩrĩ ma gũtũra. Na toguo wiki, o ihinda kwa ihinda anyitani aya mĩgwate kũratuĩka nĩ maingĩraga kũhama andũ aya mahingĩrĩte, o makĩmoragia ciũria, na makoragwo makĩmoria ciũria nũ matũmĩte gũkorwo magĩka hihi ta maũndũ ma maandamano na maũndũ marĩa mangĩ. Na ici ti ciũria ũrorio na njĩra ya thayũ, nĩ ciũria ũrorio ũkĩhũragwo. Ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ andũ arĩa makoretwo manyitĩtwo mĩgwate mahũragwo na thimbo cia mĩbira. Ici nĩ njũgũma cia raba ithondeketwo na ũtaramu wa gũkũgũtha wega nĩgetha wĩigue ruo ruothe rũrĩa ũkũigua no ndũkunĩka ihĩndĩ. Gũtirĩ mĩkora ya kawaida ĩhũthagĩra rubber buttons o tiga honge cia ũgitĩri, na ici nĩ njũgũma ta iria ikoragwo ĩhũthagĩra rubber buttons o tiga honge cia ũgitĩri, na ici nĩ njũgũma ta iria ikoragwo nĩ mũndũ ũnyitagwo akaigwo tarĩ mũndũ wambĩtwo magũrũ mataganĩtio mbegũ-inĩ ciake cia ũndũrũme, akacoka akohwo rũrigi kana hihi akohwo waya, na rũrigi rũrũ kana waya yohwo mbegũ ici ciake cia ũndũrũme ikahocio mahiga kana mũthanga kana ndoo iyũrĩte maĩ, ũgatigwo ũguo. Na ngathĩti ĩno raiga gũtirĩ ruo rũkoragwo rwĩ rũnene ta rũrũ. Ataaramu nĩ maroiga ruo rũrũ nĩ ruo rũkĩrĩte rwa gũthecwo na kahiũ. Na rũrũ nĩ ruo rũkoragwo rũkĩihũra mwĩrĩ wothe na mwĩrĩ ũgathiĩ into kĩrĩa gĩtagwo shock, mwĩrĩ ũgagĩkorwo nĩ wagĩa ruo ũtangĩhota gwĩtiria. Andũ kũratuĩka mahihinyagwo ciĩga ici cia ũciari magakinya handũ ha gũtahĩka, na angĩ magakinya handũ ha kũringĩka. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtagwo vasovagal syncope, na hakiri nĩ gũkinya ikinyaga handũ itangĩhota gũkorwo ikĩamũkĩra ruo rũngĩ, hakiri ikahinga ũrĩa wonaga kambiuta yahingwo, hakiri igakinya handũ ha kũhinga biũ nĩ ũndũ wa ruo gũkorwo rũnenehete mũno. Mũndũ akinyaga handũ blood pressure ĩgathiĩ thĩ na ngoro ĩkahũra ĩnyihĩtie mahũra, ngoro ĩkahũra ta ĩrathiĩ kũrũgama. Ataaramu nĩ moigaga ruo rwa mũndũrũme kũhihinywo mbegũ cia ũciari nĩ ruo rũmwe rũnene mũno, ona gũtirĩ maruo maingĩ mangĩũka kũigananio na ruo ta rũrũ. Ruo rũrĩa rũngĩringithanio na ruo ta rũrũ kũratuĩka nĩ ta ruo hihi ta rwa kũhĩa nĩ mwaki. Kũratuĩka kamũhuko gaka ka mbegũ cia ũndũrũme gakoragwo na ũingĩ wa pain receptors kana tũciĩte nerves iria ikoragwo igĩkua ruo, na nĩkĩo rũrũ ti ruo rwa kawaida. Andũ arĩa mageragĩrio ruo ta rũrũ nĩ andũ macokaga gũka kana kumĩra mathũkanĩte biũ. Mbere hakiri ciao itiricokaga nomo. Mbegũ icio ciahihinywo ũguo kũratuĩka nĩ igĩaga na kĩrĩa gĩtagwo testicular atrophy, kana thakame gũkorwo handũ hau ndĩceraga wega, na mbegũ ici igacoka gũkua biũ, ikahoha ikahoha ikanyiha biũ nĩ ũndũ wa wagi wa thakame, na kuma hau mũndũ ũyũ agacoka kũgĩa na wonje wa gũtũra. Kuma haha mũndũ ũyũ nĩ gũthata thataga, ĩrĩa ĩtagwo permanent infertility, na ũrũme wake wothe ũgathira tondũ mwĩrĩ nĩ ũremagwo biũ nĩ gũthondeka hormone ĩtagwo testosterone, nĩ ũndũ wa ruo rũnene rũrĩa Andũ arĩa manyitwo mĩgwate makoragwo makĩrekererio nĩ nginyagia hĩndĩ ĩrĩa moima. Andũ aya nĩ makoragwo makĩona oruo ta rũu. Nĩkĩo ũrona andũ aingĩ hĩndĩ ĩrĩa ona moima mareketio kuma mĩgwate, ona ũgĩthiĩ kũmahutia ona ihutia rĩa kawaida rĩngĩ ũrenda kũmũnyita kĩande, andũ aya nĩ makoragwo makĩhahũka na makarũga kĩrũgo kĩrĩa gĩa gũthitũka. Hakiri haha nĩ gũthongomana ikoragwo ithongomanĩte, na ihutia o rĩothe hakiri ĩgũcokagia o ruo-inĩ rũrĩa wagereirio naruo, hakiri yaremetwo nĩ kũmĩrĩria. Nĩkĩo ũrona andũ aya manyitwo mĩgwate, ona wathiĩ kũmũhutia mũndũ ũcio nĩ kũrũga ora ararũga. No ngathĩti ĩno raiga ona borithi magĩthiaga na mbere na gũkana makiugaga atĩ tio maranyitana mĩgwate na matiũĩ nĩ arĩkũ maranyitana mĩgwate. Ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ komanda ĩrĩa nene ya borithi nĩyo me gatagatĩ-inĩ ka ũnyamũ ũyũ wothe, na atĩ kwĩna gĩkundi gĩthondeke special gĩa kũruta wĩra ũyũ wa ũnyamũ. Reke ndithie hanini, nĩ ngũka nĩgetha thiĩ na mbere na rũgano rũu. Ngĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, ndoiga borithi ona magĩthiaga na mbere na gũkana makiugaga atĩ tio maranyitana mĩgwate. Ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ komanda ĩrĩa nene ya borithi nĩyo me gatagatĩ-inĩ ka ũnyamũ ũyũ wothe ũrathiĩ na mbere, ona nĩ kũratuĩka atĩ kwĩna gĩkundi gĩthondeke special gĩa kũruta waganu ũyũ wothe ndatarĩria. Gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩraruta wĩra ũyũ, na kũratuĩka nĩ gĩkundi kando, koguo nĩ gĩkundi gĩ kando na mũtaratara wa kawaida wa borithi, na kũratuĩka ona gĩkundi gĩkĩ kĩraruta wĩra nja wa mĩtaratara ya kawaida ya borithi. No ndeto nĩ iroiga atĩ andũ amwe arĩa maranyitwo mĩgwate maranyitwo nĩ borithi ya kawaida, na nĩkĩo ũraigua andũ amwe makiuga mũndũ ũyũ nĩ kũrecirĩrio anyitĩtwo gĩ kawaida, no kũracoka kũmenyeka ndanyitwo gĩ kawaida tondũ anyitwo nĩ borithi a kawaida. No wanyitwo kũratuĩka handũ ha gũtwarwo borithi ũracoka ũkaneanwo kũrĩ gĩkundi gĩkĩ gĩa ciana ngĩ na inyamarania nĩgetha magwĩke magigi macio mothe mamwe ndĩratarĩria. Pattern o ta ũrĩa tũkugĩte nĩ ĩmwe, mũndũ akahithũkĩrwo nginya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e mũingĩ-inĩ ũkona nĩ ahithũkĩrwo, nĩ anyitwo, mũndũ agacoka akahithwo thikũ kadhaa gũtoĩkaine kũrĩa mũndũ ũyũ arĩ, mũndũ agacoka akagererio ruo rũrũ ruothe rwa ũnyamũ rũu ndatarĩria, agacoka agathiĩ agateo barabara-inĩ ahana ta mũndũ ũrakua, kana mũndũ ona agathiĩ agateo thibitarĩ, na mũndũ ũcio wacoka kũmũrora mũndũ ũyũ ona akinyĩte handũ ahana ta erigĩtwo, mũndũ ũtaramenya ona ũtaramenya kuo, arora andũ ndaramamenya, ona andũ atũire oĩ. Mũndũ ta Richama, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria nĩguo arekĩtwo. Richama anyitirwo mĩgwate June 25 thutha wa gũthiĩ maandamano ma kĩririkano kĩa Gen Zs. Aya nĩ Gen Zs arĩa magerirwo ngero ta ici mwaka wa 2024. Kwarĩ na kĩririkano ta gĩkĩ mũthenya wa Thursday kiumia gĩthiru. Thutha wa thikũ 3 mũndũ ũyũ aracokire arakorwo thibitarĩ nene ya Kenyatta e mũndũ mũru mũno, mũndũ mwĩhĩre, ona mũndũ ũtarahotaga kwaria. Mwaria wa borithi wĩtagwo Mũciri Nyaga orio nĩ ngathĩti ĩno aroigire gũtirĩ gĩkundi ta gĩkĩ gĩa borithi, na aracoka aroiga borithi nĩ atheru biũ, matingĩruta waganu ta ũyũ. Ona nĩ aroigire ndoĩ ũhoro wa borithi aya nene kũratuĩka nĩo maratongoria gĩkundi kĩa mwanya gĩkĩ gĩa cianangi arĩa manyitĩtwo makagerwo ngero ici ciothe. Kũratuĩka arĩa mareketio nĩ maroiga atĩ manyitagwo makohwo maitho, atĩ ona nĩ makoragwo mohetwo moko maita maingĩ, moko mohagwo macoketio na thutha, na atĩ mũndũ acokaga akaigwo karumu gake arĩ o wiki atekuona kana kũigua kĩndũ oro nakĩ. Hihi no ũkorwo ũkĩigua nyamũ no ndũraigua mũndũ ũngĩ. Rumu ici kũratuĩka ikoragwo irĩ rumu cigĩtwo cirĩ ũtheri, itarĩ oro nakĩ, gũtirĩ gĩkondoro, gũtirĩ mũrengeti, heho ĩtarĩ ya kawaida. Ũgacoka irio nĩ ndoiga nĩ kĩboga gĩtherũkie o rita rĩmwe tu mũthenya, o irio tu cia gũkũiga muoyo. Ici ti borithi cia kawaida, ti police station cia kawaida, ici nĩ iria ciĩtagwo safe houses, nyũmba ithondeketwo cirĩ cia kũrutĩrwo maũndũ ta maya. Wanyitwo wĩ kũu ndũmenyaga mũthenya, ndũmenyaga ũtukũ, ndũmenyaga mathaa, ona warekio ndũmenyaga warekio mũthenya ũrĩkũ. Mũndũ akoragwo atukanĩirwo biũ, kũratuĩka ũtukanagĩrwo na ũgatukanio biũ, meciria magathongomanio. Rũrũ nĩ ruo rũtahana ruo, na nĩkĩo ũrona andũ amwe nginya kuma hĩndĩ ĩrĩa marekirio aya nĩ andũ matarĩ mahota gũkorwo makĩaria. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard, ngĩcoka ngathĩti-inĩ, Deputy President wa gatene Rigathi wa Gachagua rĩu nĩokĩrĩire wanangi, wanangi ũthiĩte na mbere na kuoneka. Ũyũ nĩ wanangi wa ihoto cia ũkinyanĩria, na gaka nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩrorerio nyũmba cia mohoro. Gachagua nĩ ahuhĩte biringi na akoiga nyũmba na andĩki a mohoro nĩ makoretwo magĩũkĩrĩrwo na gwĩkĩrĩrio mĩkana, na maũndũ maya mothe marekĩka atĩ nĩgetha mũingĩ wa bũrũri wa Kenya wĩigwo nduma-inĩ. Gachagua akĩaria e kũrĩa wa Munyoro Nyeri County nĩ aroigĩte atĩ thirikari nĩ yambĩkĩte kambĩini ya gũũkĩrĩra na gũthinĩkĩrĩria nyũmba na andĩki a mohoro, na akoiga gaka nĩ kamũcoro gacoretwo nĩgetha andĩki a mohoro makirio biũ na maũndũ maya marenda gũkorwo magĩkĩka mbere ya gĩthurano. No aroigĩte ĩno nĩ party nĩ ĩkoragwo kuo mbere ya gĩthurano. Akoiga mũbango ũkoragwo ũrĩ gũũkĩrĩra andĩki a mohoro na nyũmba cia mohoro nĩgetha andĩki amwe a mohoro makorwo nĩ megũkira, na arĩa hihi marathiĩ na mbere na kwaria maũndũ marĩa me mama nĩ makoragwo magĩũkĩrĩrwo, ona angĩ managerwo ngero, na angĩ makaga, na angĩ magacoka kũragwo. President we mwene nĩ akoretwo akĩoneka akĩhithũkĩra ngathĩti ĩno ya The Standard, no Gachagua Nĩ arĩte President William Ruto amenye nyũmba cia mohoro itirĩ na ũthũ nake na nyũmba cia ũhoro itirĩ na thĩna nake. Thĩna nĩ atĩ President nĩ akoretwo na maũndũ maingĩ ta maheni atũirie kanua-inĩ gake, maheni ma ciranĩro itakahingio, na mathĩna marĩa angĩ marĩa makoretwo mekuo ta maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate, maũndũ ma njũragano na maũndũ ma ungumania na uchumi wa bũrũri ũrĩa ũroneka nĩ ũthiĩte na mbere na gũthũka. Gachagua nĩ arorĩtie hongo cia kĩmabũrũri na honge cia wandĩki wa mohoro bũrũri-inĩ wa Kenya ciĩtĩkĩre kũgitĩra wĩyathi wa andĩki a mohoro, na acoka arenda arera andĩki a mohoro mathiĩ na mbere na kwĩyũmĩrĩria na hĩndĩ ciothe makoragwo makĩaria ma hĩndĩ ĩrĩa marahe mũingĩ ũhoro wa ma. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ andĩki a mohoro nĩ mehĩtĩirwo na kũratuĩka arĩa maranĩka ta ciĩko cia ngukumio aya nĩ mehĩtĩirio na arĩa marorota ũtingiaru wa gĩthirikari, na mũno aroiga andĩki a mohoro arĩa maregete kũgũrwo na mbeca nĩo me thĩna-inĩ na arĩa na nĩo me hatĩka-inĩ ĩrĩa nene. Nĩ araheanĩte mũhiano na mwandĩki wa mohoro ũrahũrĩtwo akĩoya mbica hĩndĩ ya maandamano ma kiumia gĩthiru, na aracoka araheana mũhiano na igeria rĩa kũnyitwo kwa mĩgwate rĩa editor wa ngathĩti ĩno ya The Standard na andĩki a mohoro a kambuni ya Media Max arĩa makoretwo magĩikĩrio mĩkana. Ndeto ĩyo yothe nĩ ndeto ĩratario nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na gũtarĩria marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno, na ngathĩti ĩno rĩga kwĩna ngucanio nene thĩinĩ wa ithugunda rĩa Linda Mwananchi. Ngucanio iratuĩka nĩ ciĩgiĩ mwerekera wa Linda Mwananchi, no kũratuĩka atĩ Linda Mwananchi no gwĩkorwo nĩ kũingĩrĩrio ĩraingĩrĩrio maũndũ maya mothe mambĩtĩka nĩ thirikari, no ko kũrĩ andũ magũrĩtwo, no andũ aya matirĩ maretĩkĩra kwĩyumĩria wega kuga nĩ kũrũgwo magũrĩtwo, no ko nĩ andũ rĩu mararutĩra thirikari wĩra marĩ o thĩinĩ wa ithugunda rĩrĩ rĩa Linda Mwananchi. Atongoria a Linda Mwananchi rĩu maroneka makĩaria mĩario ĩtiganĩte ĩgiĩ kũrĩa Linda Mwananchi ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na harĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩnyitanĩra nao. Linda Mwananchi nĩ gũtuĩkaga no yende kũnyitanĩra na atongoria arĩa angĩ a mũng'ethanĩro nĩgetha me hamwe magagĩkorwo makĩng'ethanĩra na President William Ruto, na gaka nĩko kaũndũ karĩa kena ngarari. Mũndũ ta Caleb Amisi ũrĩa ũroiga nĩ ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie Linda Mwananchi aroiga aca gũtirĩ hĩndĩ megũthiĩ mũngano-inĩ na mũng'ethanĩro, na kwanja ona aroiga ndangĩenda gũthiĩ mũngano wĩna Rigathĩ wa Gachagua thĩinĩ. Amisi aroiga nĩ erĩte Edwin Sifuna atĩ ndangĩthiĩ, kana akera Edwin Sifuna ndagathiĩ handũ Gachagua arĩ, na Amisi nĩ aroiga atĩ nĩma andũ matirenda President William Ruto, no ningĩ agacoka akoiga nĩma andũ matiganĩire na mũng'ethanĩro ũrĩa wĩho, atĩ andũ marenda mũng'ethanĩro fresh kana marenda ũtongoria mwerũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Koguo nĩ aroiga mũng'ethanĩro ũrĩa wĩho onaguo ti mwega, na akoiga arenda Edwin Sifuna ndagathiĩ na kana ndakagĩe na ngwatanĩro na Rigathĩ wa Gachagua. Ngucanio ici igĩthiĩ na mbere na nĩ ĩroneka nĩ ĩrathiĩ na mbere na kwĩha, nĩ kũrerwo atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩa mũcemanio wa Linda Mwananchi, mũcemanio ũrarĩ wĩkĩke kũrĩa mwena wa Gĩthii, atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte mũcemanio ũcio ũtĩrĩrio. Aya nĩ andũ na ngucanio, andũ mena mbara, na nĩ mbara cia mwerekera wĩgiĩ ithugunda rĩrĩ rĩao rĩa Linda Mwananchi. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, rĩu igoti inene nĩ rĩathĩte President William Ruto athondekanie kabineti yake werũ kahinda-inĩ ga thikũ 100 cigĩũka kũinĩkĩrĩra akorwo arutĩte wĩra ũyũ. Na arerirwo ũguo nĩ igoti gũkĩrwo atĩ cabinet ũrĩa ĩhana thaa ici ũguo ndĩhingĩtie mendekithia ma watho ũrĩa wĩtagwo wa maiganania kana watho ũrĩa wĩtagwo wa two thirds. Kabineti-inĩ kwĩna atumia 7, na ũririkane itĩ cia kabineti nĩ 25, ũguo gĩkĩ nĩ gĩkĩro gĩtakinyĩte kĩrĩa gĩa kĩwatho gĩa two thirds, tondũ gĩkĩ nĩ gĩkĩro gĩa 28%. President akerwo ihinda rĩa thikũ 100, nĩ ta mĩeri 3, mĩeri 4, akorwo agĩthondekania kabineti yake werũ. Ngathĩti ya Daily Nation, ndeto nĩ ĩrĩa ngũtarĩirie atĩ abithaa aregenyũku a gĩthirikari rĩu nĩo marĩkua mũrigo wa mawaganu mao handũ ha gũgĩkorwo makĩoya mũrigo ũyũ kũnengereria mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Arĩhi a igoti tio marĩũkaga kũrĩhĩra waganu wa abithaa maregenyũkĩte a borithi. Nĩ gũkiuga atĩ abithaa ũrĩa wagera ngero nĩwe ũrĩrĩhaga hathara ya ngero ĩno, na itua rĩrĩ rĩratuirwo nĩ igoti rĩa appeal. Ũyũ nĩ ũndũ ũroka gũkorwo ũkĩritũhĩra abithaa mĩkora arĩa makoragwo makĩruta maũndũ matagĩrĩire, maũndũ ma uni wa watho marĩ o thĩinĩ wa thirikari. Na ũyũ nĩ ũndũ mwega tondũ ũyũ nĩ ũndũ ũroka o hĩndĩ ĩrĩa ciĩko cia njũragano cia borithi ikoretwo ciĩhĩrĩirie. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na rũgano rũngĩ rwĩ haha nĩ atĩ thirikari nĩ yambĩte kũrũgamia mũbango wa inspection wa ngari ciothe private. Thirikari ĩgetĩkĩra nĩ ma atĩ ndĩrĩ na ũhoti wa kũruta wĩra ũcio. Maũndũ maya marĩrĩtwo mekwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria Kenya kwĩna inspection centers 17 iria itarĩ na ũhoti wa gũthũrima ngari ciothe iria irĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngari iria ci bũrũri wa Kenya nĩ makĩria ma ngari mirioni 4, ona korwo mambĩrĩria wĩra ũcio ũmũthĩ nĩguo kũrĩ tingĩhota kũũruta. Koguo maũndũ macio nĩ mambĩte kũrũgamio. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.